Makĩaranĩria na Inooro TV taũni-inĩ ĩyo, matereba acio nĩ maugĩte atĩ thogora mwerũ wa maguta nĩ ũhotometie biacara ciao, kuona atĩ ti kahinda kanene thutha wa rũhonge rwa ERC kuongerera bei ya betũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa tuokĩra twakora maguta maya mahaimbĩte na ciringi 2, rĩu nĩ twarigwo ningĩ nĩ atĩa, tondũ no hĩndĩ ningĩ maraumĩte ciringi 90 maroka 93, rĩu nĩ 94, marahaimba o wiki o wiki. Rĩu tũrakĩrigwo nĩ atĩa, na thirikari yatua kũgũithia ĩragũithia na ciringi 1. Gũtirĩ ũrĩa tũraruta, tondũ rĩu thaa ici gũti wĩra wa taxi gũthiũrũrũka wathiĩ handũ hanini na andũ customer tũrongerera bei cia maguta, nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno tondũ ngari nĩ iranyua maguta maingĩ. Mathiĩte na mbere kuga atĩ nĩ mahinyĩrĩrĩkaga mũno, kuona atĩ nginya bei ya thibea cia ngari oro na bikibiki ĩrĩ o igũrũ. No marongerera na ũndũ wa maguta. Rĩu thaa ici ciragũrwo ciringi ngiri 96, koguo mbia ĩyo ĩngĩkarĩhĩka, ona thirikari onakorwo nĩ ĩhete anake mbia, nĩ ĩhete anake wĩra, gũtirĩ na mbia icio. Onjoria taũni-inĩ ya Narok mahũthagĩra matatũ oro na nduthi gũtwara indo ciao kaunti iria mariganĩtie nacio. Gwa kahinda kahĩtũku, rũhonge rwa ũramati wa mahinya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ruongereire maguta na ciringi 2, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie mawoni matiganĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Macharia.